Njitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK gicerore tirwo Jeremiah Kimani na kuma itura nitagwo ria Nyamuthanga. Nyamuthanga ungithie mwena wa Rari ni ithuĩ twĩ gatiritiri ka Rari tunyitanĩte Rari na Gĩthũngũri. In fact rĩu ithuĩ tũgĩtuka maũndũ maitũ tugaga tũrĩ a Gĩthũngũri tondũ Gĩthũngũri nĩyo ĩ hakuhĩ na ithuĩ na kũu nĩkuo ngereirwo na gũtuĩka gathabarĩ gakwa no karaihu ngereirwo andũ arĩa manjũĩ mũno manjũĩ kũrĩa mwena wa Ereri Rongonoti. Kũu nĩkuo ningĩ ndathomeire kuma natharĩ nginya standard 4 na kũu nĩkuo twarĩire wĩigua thĩna kũu nĩkuo twarĩrĩire thĩna wega wega biũ tondũ rĩu kũu nĩkuo riũa nĩ rĩaraga wega mũno kũu na maĩ gũtikoragwo. Rĩu no imagine mwana wa natharĩ na netirio maĩ cukuru rĩu nĩ wĩthambe maĩ macio ndũkae kũmaita ũmekĩre kabũyũ nĩ mũgathiĩ namo kĩrathi tondũ ũmenye gũtiakĩrĩ na floor nĩ tĩri nĩgetha mũgaita nĩgetha mũkahoreria rũkũngũ. So hau niho naguo tũgĩũka tũkĩrĩte mathĩna maingĩ mũno mwena ũcio na tũgĩcoka ningĩ tũgĩũka gũkũ mwena wa Nyamuthanga na kũrĩa nakuo ndagĩthomire na ngĩkĩrĩkia nginya secondary school na ngĩcoka rĩu ndarĩkia secondary school mwĩra ũkĩmenyete nĩ atĩ nĩ college rĩu gũgĩthiĩ hau gagĩcoka gakĩrwo nĩ mũciari rĩu niĩ tondũ ndaigania gũgĩthomithia nginya form 4 rĩu hau hangĩthiĩ to gũgĩthomithie rĩu gakĩmenya rĩu gũgĩthomithia gwaku nĩ kwamba gũthiĩ gwetha wĩra na rĩu kothi iria ciakorwo kuo ithuĩ ũgatuĩke makanika ũgatuĩke fundi wa nguo kana ũgathome driving. Factory driving nĩ arĩ kothi yarĩ nene mũno ngĩkire driving wakorwo wĩ mũndũ wĩ mbere mũno makĩria kana ũgacinĩrĩre wĩra wa gũcinĩrĩra naguo warĩ nĩguo mawĩra marĩa mũndũ arĩkia cukuru agĩthiaga. Rĩu ndĩrarorire ngĩona fundi wa mbaũ aca fundi wa nguo nĩ ndĩthecaga na cindano fundi wa gũcinĩrĩra maitho makwa matingĩona nĩ ngũhĩa. Driving ngĩciria driving ndĩtwaraga ndatwarire nĩ ndakĩrĩkia ngacoka ndwarithie kĩ. So ngĩkĩra Kenya gwĩka wĩra karĩa karĩonekana nĩkuo ngũruta na hau nĩho ndonire wĩra ngĩgĩthiĩ nginya mwena wa Mũlolongo na ngĩkĩambĩrĩria wĩra wa gũgĩthambia kũhũra nguo that is nĩ nguo nĩ hũrĩte wega mũno kũnyorotera wega gacati gagaikara wega ũrĩa kwagĩrĩire kagoti gagaikara wega mũbuto gaikara wega ona nginya ũmũthĩ ũyũ nguo ciakwa nĩ ndĩhũragĩra bathi Mwathani arogocwo tondũ nĩ kothi ndakĩmenyire kuma oro gatene. So kuma hau rĩ mũndũ akĩrutaga mawĩra macio rĩ na ngĩcia nĩ ndagacĩra mũno rĩ no ndagĩthire kũrĩa Mũlolongo na ngĩkora na ngĩrutaga mawĩra macio nĩ hakinyire handũ ũkĩruta wĩra ũcio ũgakora mwene rĩngĩ nĩwe wĩrutanĩirie na njĩra ciaku ciothe no rĩngĩ mũkwandĩki rĩ ndikane nĩgetha ndakone ta wĩikarire mwega mũno na kana hihi akona tũrathũkũma mũno ũkamũiya tondũ nĩ ndekaga mathabu ngeka mathabu makwa ndeka mathabu rĩ ngona harĩa ũkĩrutithania indo iria wende nguo iria cithiĩte rĩ na iria wĩnacio haha na mbeca iria ci haha rĩ mbeca ikaga gũtwarana na nguo iria ci haha na ti kũnyiha nĩ mbeca nĩ nyingĩ ndimenyaga kũrĩa ciumaga ũgakora atĩrĩrĩ karĩgua atĩrĩrĩ excess ĩno rĩ yumire kũ tondũ nĩ njokirie stage ĩno nĩ nguo nĩ ĩrĩhirwo ĩno nĩ ĩrĩhirwo no hena mbeca ingĩ nĩ itamenyaga kana nĩ ithandũkũ rĩa ciaraga mbeca ici kana gwathiaga atĩa. Rĩu thĩna wokaga rĩrĩ woka wanengera mwene rĩ ũgeciria wĩkĩte ũndũ mwega mũno tondũ rĩu wakorwo nginya wĩna mbeca ingĩ cirĩ igũrũ wageciria mwĩrĩte mwega mũno ndamwĩra rĩu rĩ mũnene mũthĩ twathũkũma 3,000 no nguo iria ithire rĩ cithire nguo cia 2,000 no hena mbeca itaramenya excess ya 1,000 agakũria atĩrĩrĩ hena ũmwe ũrĩkũ ciuma 1,000 kana itiuma 3,000 wongere warĩe wengĩ warĩ icio ingĩ rĩu ũgeciria atĩ nĩ kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku rĩu ningĩ ũgakĩigua ningĩ mũndũ ũrĩa handũ ha encourage kana kwĩre nĩ wĩkĩte wega ũkaigua ningĩ nĩ akũraga ngoro rĩu ũgakĩmenya atĩrĩrĩ na niĩ rũciũ nĩ wera ũguo na niĩ rũciũ ndũgaciona rĩu ningĩ ciaga nĩ thĩna excess iria rĩ kairathire kũ karũ itarona excess akamwĩra tondũ nakĩmenyire ndarakĩ appreciate rĩ akĩmenya nawe nĩ ũrĩgĩkaga atĩa na ti gũkĩia tondũ no mea of course mathabu make nĩ matikĩrĩ haha
riu agikuria gakimwira riu ni ndirekire mathabu makwa wega ni ndirarikirie kumenya haria mathabu makwa maronanagirwo ndi wira-ini hindi ndakoretwo ndi kuria Mlolongo ngiruta wira wa kuhura nguo ri nigua kioneki giakwa kinene ri kiari gatuika mumemerekia na ndaigua undu ucio no nyende gutuika mumemerekia fiu na ndaigua ingikenda gutuika mumemerekia wa mathako no ri ndi wira-ini na mbeca iria ndirona ri hihi ndirera ngona mbeca tu ndiracokanĩria haha no ndiona handu ndihe cukuru thie college nigetha ngathomere umemerekia ndagithiite nginya ngamenya nginya college iri ngiri in fact ndirikana ndathira ngioya ngathĩti college iria ciothe cia kuona intake guti kundu ita apply ite iria ciothe cia kuona intake ya journalism ndathia nga apply na ngatumirwo marũa na ngakirwo ngakiona mbeca iria ndirakibatara but ndararĩngio mbeca iria ndirarĩhwo ngona ngarigwo kana no gakinyanĩra in the process ya guthikagĩrĩria radio ri nĩ hindi matangathĩte especially kana Citizen Radio matangathĩte mauga mũndũ mekwenda agent uria maraimandĩkagĩra matangatho tondũ nĩ hindi radio yambia kũmenyekana nĩ renda gũkorwo ina andũ a matangatho na kĩ but na magĩkĩana requirements iria cimabataraga gũkorwo menacio wa mbere ũkorwo na wabici wa kerĩ ukorwo na thimu ndio niguo thimu iria ciarĩ kuo ciarĩ cia landline ukorwo na landline na wa gatatu ukorwo na telefax iria yari ya gutuma tume oko wandika kindu gagituma na telefax riu icio cio ni ndiakire nacio but no ni ndahurire thimu na ngigwa ni ingira ngigwa thimu ni ingira na yoyo na ngikiurio wina thimu wina landline wina wabici wina telefax urugure sorry no tondu turacaria mundu urenda uri ungiruta wira ucio no nigikeno yakwa kiari atiriri already thimu yakwa ni ingira ni oyo so ndamenyire atiri ona ingihura hindi ingiri ni koyo so I happen to gikarite uguo ri ngiuga atiri heita ngithi hure thimu ino ndiraonire ni raingira thie njuge njire ndirenda ki wira no menye ndi twathia call box ugathi handa hena call box na maciringi maku maigana ona ugekira riu ndathire call box ini ngikira ngigwa ni haingira na ekioyo ngiuga ni ri ndagutaga kimandite go Kimani kuma Mlolongo na no nyende gutuika mumemerekia na njugwa ndina kiheo kiu so mundu ria woire njirire atiriri ni uthomete ngimena ndithomeire no ndina kiheo kiu akinjira gwika uguo uhure thaa 8 na wahura thaa 8 ri akinjira mundu ria nguhurira gukora so ni ndahurire o thaa icio thaa 8 ngeterera thaa 8 ikinye ngirigihura na thimu ngioyo ri ngiuga ri he ya kwaria na fulani so ucio fulani agiconnectwo ikingira yathi kundu akinjira atiriri he riu ri wina kiheo kiao no hota kumemerekia wega thi uka Friday uke njigwe kana no hote so following Friday ri arumirire ri ni ndoi tondu hindi ndirikanaga guti kindu giko kia bata muno ta kugena determination na ungikona kioneki kiondu ni giguthinagia kioneki ni githinagia mundu na njira nene muno ni giguthinagia piu tondu ndirikanaga ni nyumite Mlolongo ngathi ngiururaga ngethaga Citizen kuria iri na ndathirukire muno na ni ndarora ndeciregeto radio indikona kidish ndathia ndona kihandu ena kidish uguo ngeciria ku ndi kono ndairetwo haria area ria makiri ndarora kidish kumbe ringi gakora ti dish ya radio ni ya TV ici cia kuona cia DSTV uguo tondu ni ndiragetha kidish giciria ndikuo ngakora ngona ti kuo but ni ndakio haria makiri uguo ni ndathirukire muno ndirikana kuma thaa 5 ndonire Citizen thaa thita kindu thaa 9 uguo ndirukite ngathi nginya Kawangware maguru so ona here nderirwo atiriri ugoka Friday nenda hurire thimu ngiro ugoka Friday day so ndiari na horo wa kuria mukoragwo haka na ki so of course ndamenyire riu haria makoragwo na nyona maundu mamwe Ngai ni athondekagira mundu njira tondu guthiruka nginya ku guothe ri ari njira ya gukanyonia atiriri hindi ogetwo ri ndugatinda ugithinika na ndugate mahinda tondu no ningi agiteire hinda ngithi kiuririe na njiro thaa iria gukorwo nginyite so ngikinya hinda ria riagirire tutaikara ri akinya kuria ngikirwo riu ri ukwenda kumemerekia kingiuga ni no kumemerekia mathako fiu ikara haria gikinengirwo microphone haria studio gikigirwo haria studio ya recordings
ngiromemerekia nyina ni tondu wendu cio ari thiini wakwa ndambiririe nam ni indo ringi ria Kenya ria kuruga wantu moja o nginya iharo-ini citu tuona ciana cia atumia uri koretwo ikigangana na gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu uga ciugo icio ona ndiugire undu ungi mundu cio ajikiragia interview no kuruga manjiri rugama hagi andu aria twari nao hatonda kuriria andu angi mari hau nao mekaga voice test onao magikiro no magikare magikio kaundu uria mundu agikenda gwika but ona tukiuma hau totolio tutige contacts na mundu atige CV ciake hau uguo manjirire we already no oyo no turudie nda ukimorio ona ni ndaigua ni ndoyo no rudingia kimoririo ona ni ndoyo nigakimoria aya oye reke tweterere twiro tunduretwo wakinya Thursday next week itakuhurire thimu ndwatinde ukihura thimu so twakimirio uguo na Thursday ori yanumirire ri gitukaite ndirahurirwo thimu so Friday rucini ri ni ndahoire mweke cio ngihura thimu ngikiuga ni Kimani wa Mlolongo na ni ndirokite ku akinjira thiwe gwethete na riu ndirakunyita ndiona wira waku ndirethera mundu ungi tondu ni ndiragikuona na mbere waheire ndeingiraga kumbe na mbere ndaheane tondu hindu kware simu ya jamii na mbere ndaheanire ri ya mundu na no ndatinda ngioria no kuna simu nimepigiwa hapo ugane ndahitithanirie namba kindu ta kiu uguo so ndithimu ringiraga no ya kijira thigegerie ringi so ndahura thimu niguo nderirwo we na wira waku ni kuheana ndiraheana tondu riu ri itaragi kunyitia ngimwera aca we ndukambe kuheana ini ucio akinjira wiku ngimwera ndi Mlolongo ni ukuhota guka ndagika 30 ngimwera eni riu ri umenye ndi kwandikwo nyandikitwo maheni ni mateithagia ona handu Ibrahimu akinyire handu akihenania riria onire mutumia yake ni aguthie na Abimeleku akirora akiona riu haha na riu Ibrahimu akirora haha ingiugwa ni mutumia wakwa ni huthona no njuragwo no riu amwirire atiriri uni my sister he maheni mega mateithagia ona ndakinyira handu ngihuthira to maheni to ndamwirire atiriri riria munene ucio atiriri my cousin ni anyitikana na riu ri ena murimu wa kunuha he my cousin wanunuhaga yes na riu ri ero no athire kurora computer na riu computer yatuika no ihingurirwo thaa 8 ndio computer andu matiwe uhoro wa computer niguo ciakorirwo cioka so na wero mundu ena murimu wa computer ri ngera ndirio wega na computer tondu mundu amenya murimu wa computer urarora na computer utiamenyekana ni uriku itu karura twikire no arorirwo na computer na akarorwo rucio na akarorwo na kurorwo thaa 8 uguo ngoyaga tu na ndina mundu ungi wa kumurora no ni sakije ni sawa tu so ngigithie thinya ndari hau ngikiro riu we ni wake uyu ni wakirutira mwira mwega muno na we riu ukimenya wiwi guku wira uguo ni ndakubatara guku kuma rucio ukimenya ria muguka guku Friday Saturday no abatara ni gukorwo guku na kuma next week so riu ni no nginya thimu thie na kuria wira-ini riu ngimenye maheni maria ngubanga riu tugiagithi kurora mwarimu muraru wa computer na Saturday ndirabatarania gigithi ngikimwira riu ri ndahuraga nguo ngacianika ngahura bathi riu ndokire hwaini ucio ndoka ngimwira riu ri twatinda nake na ni arorwo na rucio rucini ri ningi ndirabatarania guthi kumutwara ringi so ndenda uhe wira uria wothe arabatara gukorwo nguo iria ciothe irabatarania cia customer rucio ndige ndacithondeka nigetha we rucio no kuneana munene wakwa ndari na thina akinjira ni sawa ngihura nguo keke mad the same ngimutwarithia karugano kau no tondu ndahinguragira by the time radio ino na yambagiriria ri wathakagwo nyimbo throughout na ndi ndamagwetitie kaundu ga guthikagiriria radio ino irahura nyimbo throughout cia Gikuyu ni kamba no ni maigua nyimbo cia Gikuyu so ni maikara makahingurira riu moka mahingura radio ri matiacenjagia makora ni no ni ndatigite riu matiacenjagia riu mathia ona mbere na guthikiriria riu ndimo magithikiriria ri ni twambiriria kuingira mitambo-ini uguo makiigua acio ni mundu toigua tare ndokire ngiuria atiriri na wewe hebu nikuulize ulikuwa kwa redio kimera hapana na ile ndio nasikizanga hapa si nisikia wewe kama ni Kimani nilisikia hiyo sauti tukaambiana na mama hiyo ni Kimani kimera mimi tumeshinda Kenyatta tumeshinda Kenyatta mimi siwezi redio hapana
andu ngakume twandithie uguo tondu wa mbere ndirenda amenye ni nie tondu ni akubuta na no namenya riu guku tutiturerwo tukarihwo ri na tutikane tukurihwo kana tukwambiriria ha so ndamenyaga riu haha ri nigetha nyone mbeca nginya cia fare uguo no nginya njika ngoka ngaruta wira nigetha mucara ngakiona noguo niguo ndekire ndaokaga ngahura nguo wega ngaciura ngacitigana cianĩka ũrĩa twacianĩkaga rũciũ gũka ngacihura bathi wega kana gũkĩra rũcinĩ tene ngahũra nguo bathi wega ngacitiga rĩu atĩ no customer oka no kũnengerwo gũtirĩ ũndũ no wakwa warũgamire gũtirĩ ũndũ warũgamire ndũrekire ndarutire mawĩra macio mothe na nigetha hote gũkuona mbeca tondũ menye ndatigithĩria hau ndikona fare rĩu nĩ ndoka ngakĩmũtarĩria ngakĩmũtwara rĩu nginya rĩu mũnene mũrwaru wakwa tumuthi nginya ndigirwo itarĩ ona kĩ ndĩrahoya o 200 ngaheo 200 icio ngamenya nĩ cia fare ya thikũ cigana ya thikũ 2 ũguo nginya mũico hakinyĩra handũ ngĩmwĩra rĩu nĩ ndona rĩu haha tondũ wĩra nĩ ngĩrutire mũno na nĩ ndona nĩtaitaga gũteithia niĩ ngwenda gũgũtigĩra mwanake wĩ haha mũrutage nake wĩra he mwanake ndambĩtie gũ-train oguo ngĩtũinaga ũguo kahora ũngĩũka ngamuonia ũguo na akakĩmenya ũũ no gũkorwo ngĩkũrutĩra wĩra noguo nĩguo ndahotire kũmwĩra rĩu rĩ gũkũ nginya nĩ ndaigua in fact ndirikanaga he rũcinĩ ndokĩrire rũcinĩ tene ngĩthiĩ redio-inĩ rĩa Inooro no ngĩũka hwainĩ ngĩkora nyũmba yakwa nĩ hingũrirwo na indo ciakwa ciaiywo ciothe na marĩa ngima na macoka magĩteithĩrio ro hau so ngĩoka ngĩona gĩconoko kĩu ti kĩega ngĩra mũndũ ũcio nona niĩ rĩu haha ũrĩa ndona tondũ andũ aya mĩtugo ĩrĩa meka ndĩona gũkũ ndirĩ na thayũ niĩ nĩ ngũhoya tu ũreke tu thame nĩgetha ngaikara nawe kazi nĩ ũrĩa mũrwaru nĩgetha ndĩmũrorage handũ ha nyũmba yakwa ngakoraga ndue so nake agĩtĩkĩra ndakĩrĩ na thĩna na ngĩucia onakorwo ndakĩrĩkia he mbeca ciakwa nyona atanengerire njĩkaga mathabu ngona he mbeca-inĩ cia ũguo tũratigana 250 rĩ ndiugĩcia nĩ ndoire mbeca ciakwa ciothe cia mũcara so ngakiuga kumana na kwĩrĩrĩria ũndũ ũcio na kũiga kĩoneki gĩaku harĩ Ngai nĩ akinyanagĩria ũrĩa ugaga atĩrĩ nĩ arĩhingagia merirĩria ma ngoro yaku ũguo no taguo ahingirie merirĩria ma ngoro yakwa so thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio mothe rĩ wĩra-inĩ ũcio wothe rĩ nĩ ngoretwo challenges ikoretwo ikĩrĩ nyingĩ haha na harĩa tondũ ingĩ mũndũ ndĩrakĩona nĩ wona wĩra na nĩ ndarĩkie kaũndũ ka ũgacĩru wa mũtũrĩre so nĩ ũkĩgeragĩa gwetha njĩra ciothe na haha na thĩinĩ wa gwetha njĩra ya ũgacĩru rĩ nĩ ndambĩrĩirie kambuni ngĩamba ngĩiga studio ya gũthaka nyĩmbo ĩrĩa rĩu thaa ici no ĩragĩthaka nyĩmbo nginya ĩtagwo Goshen Beat kĩambĩrĩria kawĩra kau ngĩona nako no karagĩthio wega rĩu no akĩmenya naguo wĩini naguo gĩcoka ũgĩũka ũkĩhana ta wamba gũikũrũka thĩ hanini ngĩkĩamba gwĩciria nĩ atĩ ũndũ ũngĩ ingĩka na ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa industry ya wendi wa mĩgũnda rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marenda mĩgũnda no rĩu rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ ũkũhota wathiĩ kũgũra rĩngĩ wacemania na andũ matarĩ ega magũtwara rĩngĩ andũ ingĩona andũ nĩ maroka nginya harĩa wĩra-inĩ gũkĩrĩra makiuga nĩ matunyĩtwo mbeca na mationirio rĩngĩ nginya broti so ngĩona mwendia na mũgũri wa mũgũnda nĩ arabatara mũndũ mwĩhokeku na ngĩona atĩrĩrĩ kumana na wĩra ũrĩa ndutĩte na kũringana na ũrĩa ndihokekete ona nĩ wĩra-inĩ rĩ no ndĩhokerwo ona nĩ mũndũ ũrenda mũgũnda na nĩgetha ndote kũmũtwarithia ga process gake na nĩgetha atigĩrĩre nĩ agana mũgũnda wake na nĩ agĩa title hau nĩho ndokire na idea na ngĩũka na kaũndũ ga kwambĩrĩria kambuni ĩtagwo Mari Safi Gardens ĩrĩa twendagia mĩgũnda broti cia 50 by 100 na tũkoretwo tũkĩendia kuma kũrĩa mwena wa Matu na rĩu tũrĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kangundo Road harĩa Komarok Shrines rĩu ũhoro ũcio wa kwendia mĩgũnda nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ wa mwanya mũno makĩria tondũ nĩ ũndũ ũtũmĩte ona nĩ ngona atĩrĩrĩ ti itherũ nĩ kũrabatarania wĩhokeku mũnene mũno makĩria thĩinĩ wa wendia nĩ kũrabatarania mũndũ mwega mũno thĩinĩ wa wendia na nake mũgũri nĩ arabatara mũndũ mwega mũndũ megũhota gũtirithania nake karũgendo na nĩgetha ahote gũkorwo kĩrĩa erirĩire na kĩrĩa angĩhota gũkorwo arĩ nakĩo na kĩrĩa angĩenda kũgĩa nakĩo nĩ akĩgĩa nĩkĩo rĩu twokire na idea ya Mari Safi Gardens
Ura tutigagirira twagutwarithia process ya kwambiria kuona mugunda nginya ukatigire no wage taito yaku tugatigane twakunegereria taito yaku. Hejera mundu kamwira atiri no nducio thiini waku ndukanetigire na ndukaneire tau ni ningeire njuge atiriri itakiri muthomi ni okay ndiracokire ngithomerwo memerekia no guthomerwo memerekia gwakwa ri ndathomire already ndi thiini waguo no kira kia ndeithirie ri ni kugia na ocamba wa kuga atiriri despite ya gukorwo ati ndire muthomu ri I can do it undu cio rona tutangihota ri ta ugerie hari ndungika kaundu ugerie kaundu kau rona tutangihota no one no wageka atia no wakage ni wakahota no wagatoria no ndu watumire nginya muthenya umwe ati ndi haha kumana na kugeria ona itari undu itamenyete horo memerekia na tamenyete cukuru ya memerekia korwo hana atia no ndageririe na ngituika ndagia na ngikingira thiini wa memerekia kugeria ndukanae gwakinya handu wone tutekuhota kugeria geria kaundu kau rona tagangihota kagerie no gerie ringi na ndugathikiririe ndura makwira undu ucio gwikuhanda twenderagwo mumemerekia batara mundu wina mucene muingi iwe na niguo muhoreri ndure hota kwaria no ndauga thiini wakwa macio muranjira ni manyu ni hakwa mwenyewe ri hari uria nie njitikitie na hari uria nie njui uguo we wiri ikaguo uguo we itikitie ri tageria no we itikia ri ta kinyuki kinya rimwe mbere no kinyuki kinya ni awitikio ati undu ucio urageria ni ukuhota andu magia na kaundu ga kuona mundu akagia na hiki ya maundu ukaga gukiririria ringi wakora wambiriria ringi ga biashara ukaga gukiririria wakora ringi ga biashara kau gaku gati uguo gaikara gatari kurehera kiria kara kurehera wakora ringi ni wahinga no ni ugagia na kaundu ga kwenda gwika atiriri ihi nigetha nginye aria ingenda ugakinya niki ndirabatara warabataraga tu kumiriria tondu gutiri muturire ni ukoragwo na maundu maingi muno muturire ni uri panda shuka ni ukoragwo miambato na mikuruko na thiini wa mikuruko yo ri ni ugucemania na mathina maingi muno thiini wa miambato yo ri ni ugucemania na mathina maingi muno no kiria kirituma ugacire ni kindu gitagwo gukiririria tondu ndi ukukiririria rucio wone maundu magirira turu ndura makoragwo thiini wa thoko iria cietagwo cia forex market undu ria utumaga mundu atuike ni akinyanira especially ni agia kiria angienda ni gukiririria tondu no uthie igirire uge gold ringi ni guikuruka yage guikuruka muthenya ucio but gukiririria kuria ukorwo kiririirie ri hihi haria wamigire waugire hau niho ga sell to gikuruka ringi ni kugukuga ni go sell haria gakinya ringi kinya wa gusell na ni wakiririirie ukiumiriria ri ona ya batari ni giria ringi kabate gakinya ni akinya nginya haria uteciri no ikinye ri ni gacoka ikuruke haria urenda ikuruke so gukiriria kuri ugatuma ningi ugethe makiria ruri mundu ni abati gukorwo akimenya thiini wa muturire ri uhoro waku wa gukiririria ri uhana tatia tondu muturire no ukire rucini ukore uria ureciriti ni gugutwara ukore tu wa gutwara uria ugwiciragia ni guguikara umuthi ugakora ti guguikara but ungiumiriria ugie no horo cio wa kugia na perseverance atumenya ati ona muthi gwakorwo ti ni ikara uguo guikara rucio ndi na mwihoko ni wakorwo kwina maundu mega ucio ni undu ria wabata muno thiini wa muturire so kugia na horo cio wa kugia na mwihoko ningi ugakona kindu gitagwo mwihoko no gata gukorwo kimenya atiriri hari hinda rigana ona ri ni ndenda gukorwo nginyite hana ugaset goals ciaku cia muturire ukamenya atiriri thiini wa mwaka umwe ri ni ndenda gukorwo nginyite hana tondu thiini wa Mari Safi Gardens ni twenda gukorwo atiriri within 1 year ri ni tuanite makiria ma taito ta ngiri ni tondu wake twina mwihoko ni tugukorwo tugikikate atukiendia ni tondu wake ni turamenya kira turahe mwendia witu ni turamwe kindu kiega na ni turakia na kindu gitagwo mukamutafari kega turatwarana hamwe nawe so nayo no gubati gukorwo kimenya thiini wa muturire hena mwihoko wi naguo ona thengia gukorwo hihi nduma ni nene ringirona thiini wa mbere yaku ri hena mwihoko ati maundu maku ni megwika atia ni megukorwo makiagirira na ona maundu maku magirira ona ndukaririkana kuria wanagere ndukaririkana muturire wa nduma wanakorwo ukigerera.